Mihango itafanirio miaraho ya umuthi rungu rwa maabitha a ugitiri kuma ceceni-ini ya borithi ya Naivasha makiiga ugitiri kuri maabitha a kambuni ya reri aria megutafanagia mihango ya umomori uyu mathaa matanyihiire 24 kuma riria notithi iraheanirwo. Ingana na aria mahutetio matinahota kuhonokia indo ciao ciothe kuona aingi ao maramenyithirio thaa 4 cia utuku na kumana na mukana wa kafyu marokire rucini na kuri makorereirwo matari mararikia guthamia indo ciao ciothe. Ndathia thara ya makiria ma 500,000 kirabu no kiu nikio ndirariaga nie ndicingo matha nikio ndirariaga nikio ciana ciakwa irathoma nacio nie na ndie kuria ngothie riu hatire no thithi iraheanitwo marokire hwai maracora o gucora o nyumba ira iracorwo ona ngwiciria mwarora guku ici ciothe cirekerirwo hwai thaa 3 na hatire mundu ona wariirio no mwe rucini marokera na ni oru muno tondu ni ukuona andu aya reri ni andu oru muno megweterera Friday utuku magoka riria maramenya gutire mundu ungehota guthie kugira court order ona muthenya wa riu umuthi. Kurari na biacara itiganite iria iratwarithagio na mbere gicigo-ini giki kia mugunda wa reri wa uraihu wa kilomita 2 guku gatagati-ini ka biacara iria ihutitio ni cia mikawa, wendia wa nyama na garaji cia guthondeka ngari. Ni turaikaraga nyumba ici tondu ni turaricite ni ta kurisi turaricite tondu turarihite mieri tukariha mwaka mugima riu karigwa atiri ndehera ha ngarihe nyumba ingi na mbeca ciakwa bado ndire ndacikarira. Economy ya Naivasha ni gucoka thina njira nene muno tondu mahoteli maya na nyumba ici cia biacara ri ni ciragataga igoti riu ciana ta ici ri rucio rwao rwiha wamatiga moko-ini mau risite wa maica icio ciothe maraitĩrire nigetha makona mbeca ri mbeca icio no ukamariha muretwekaga ati wira wanyu no guthumbura andu aria methe kura na mbeca no kuya mureja ku iguru mbeca cigathie guku gukire ture twacokani nigetha tuya kaundu kanini moka mugakahata. Mwene mukawa uyu wa Country House Inn augite ni ageire na ngirimiti ya ihinda iraya na kambuni ya reri no mieri 6 thutha ucio kambuni oro ino ni cokete na ikamuthariria akiuga muigana wa mbeca itanyihiire milioni 150 ni inyuite mai. The hotel has not even been in operation for 6 months. So you ask yourself, you have a long-term lease. Why should the government do this? Negotiations have been going on, no one wants to listen. Yeah? Where will these people who work here go tomorrow? Ruha ni turarigwo ukaheo ni andu a Ministry of Road ugaka wikwa road nake mundu wa reri agoka nake akamomora una tutiremenya na andu ani tumarihite gwaka nju ni turiha kira kindu ithuĩ twina documents cia kuonania ni twaheirwo ona tutiekire mahitia na twafuatire the right procedure. Nigiko kimenereirio ni MCA wa ward ya Lakeview Simon Wanyoike wa Nango uria ugite kambuni ya reri ni ngirambire kureka ahuri biacara aya mehande thutha wa murimu wa COVID-19 kuhotomia mihango ino yao. Turatara andu makiria ma 1,000 Naivasha matigo weru-ini matari na mundu wa kumatetera matoi kiria mekuria hwai-ini no thirikari nene tondu makomaga Nairobi ri na ni andu akuria Bluebird ri na Sera Kaskiri ciothe ri hatire thina ngai wa muthini ni akurugama na andu aya na ndakomaga oro uguo tu. Ahuri biacara matanyihiire 600 nio mahutitio ni mihango ino iria kuratuika ni kuhutia utonga wa Naivasha na njira nene na kahindeni rokau ahuri biacara aya ni marorota ruhonge rwa reri kumana na kiria maugite ni kumahe notithia ihinda inini. Handu-ini ha Inoro TV kuma Naivasha kaunti-ini ya Nakuru ritwa riakwa ni Festus Lango.